Kiharo-inĩ kĩa Rũrĩng'ũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ magana ma aikari na arata bamĩrĩ ya njamba ya wĩyathi Dedan Kimathi marĩ kĩririkano-inĩ kĩa mĩaka 66 kuma gũkua gwake. Mahoya ma gũthathaiya Ngai nĩmo mambĩrĩirie igongona rĩrĩ. Ciana thai, mbũri citũ thai, ũtonga witũ thai, bũrũri nĩ witũ, tũtirĩ ageni Kĩrĩnyaga. Thutha ũcio makaina nyĩmbo cia kũririkana njamba ĩno hamwe na arĩa marũagĩrĩra bũrũri nake. Ngai wa maithe maitũ githĩ tiwe Ngai. Ciana cia arĩa marũĩrĩire wĩyathi nĩ itarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa monaga makĩhanĩka hĩndĩ ĩyo. Aciari aitũ manyũmba nĩ gũcinwo macinagwo nĩ thirikari. Ta gwitũ nĩ kũhĩhio kwahĩhirio gũkĩrwo nĩkuo mau ĩrĩagĩra irio na nĩkuo yarĩagĩra. Na nĩ twageragia mũno ũrĩa matangĩkorererwo nĩ thigari. Joni nĩkĩo ciokaga. Rĩu nĩ twagĩteithanagia mũno tondũ ũtukũ nĩrĩo marĩaga na nĩ twahũraga nguo ciao twanĩkage na mwaki nĩguo warĩ riũa rĩao. Ũguo nĩ twanogire mũno hĩndĩ ĩyo. Tondũ mũndũ ũrĩa ũrugaga irio nĩwe ũgĩcamaga mbere. Katwaregire gũcamithio ithuĩ mbere nĩkĩ arĩa marũagĩra mau. Ndahoya thirikari itũ Wagacagua nĩgwetagwo na Ruto na arĩ magĩtũhe kaũkĩ kanini. Mĩaka 66 bamĩrĩ ya Kimathi no ĩthiĩte na mbere kũhinyĩrĩria thirikari kũmateithĩrĩria kuona matigari ma mwĩrĩ wake. Na tondũ mũndũ agĩthikagwo harĩa mũthurwe athikĩtwo rĩ, maitũ tũkamũtwara kamĩtĩ tũmũthike kũu kana nĩ Kimathi tũgetia oke makĩhurũke hamwe. Gwĩciria option ino ya thutha nĩyo tũgeka harĩa akahurũkio Kimathi nĩ tũkamwĩtia oke mahurũke hamwe tondũ tũtigetĩkĩra mũkamu wa Kimathi ahurũke Kenya huru rĩrĩa mũthuri wake ahurũkĩte kamĩtĩ. Koguo nĩ ingĩhinyĩrĩria thirikari ya Kenya mũnyitane na thirikari ya Mũingereza. We are running out of time. We are running against time. Tũtirĩ na ihinda rĩa gweterera atĩ rĩa kwĩrwo atĩ tũtiwe harĩa mahĩndĩ ma Kimathi marĩ nĩ kũĩkaine kwĩna fununu na nĩ njũĩ thirikari kũrĩ ũndũ ĩreka. Bamĩrĩ cia arĩa mekinyĩtie nĩ hamwe na cia Mekatilili wa Menza kuma gĩcũa-inĩ hamwe na atongoria kuma Nyandarua na Nyĩrĩ. Mekatilili wa Menza walikuwa wakienda pamoja msituni na walikuwa kama wafasi wa Dedan Kimathi. So wakati huu tunamkumbuka, tunamuenzi Dedan Kimathi kwa ajili yeye pia alikuwa anapenda watu wote. Alikuwa ni mpiganaji wa uhuru ili si bara peke yake paka pwani pia wapate. Tukamashokeria ngatho nĩ ũndũ wa kwĩrutĩra na kwĩhotha mĩoyo yao kũrũĩrĩra na gũtetera bũrũri witũ wĩyathi ũtũ naguo ona itĩ ici tũikaragĩra kũrutia president nginya arĩa angĩ tigane andũ cio mathire mũtitũ hihi nĩ njũĩ tũgĩtũraga tũrĩ kũnĩria. Tukenda kuga atĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza tondũ thirikari cianoka kuma ya Jomo Kenyatta ĩgĩũka na ĩgĩthiĩ. Andũ arĩa marĩ ndungata cia matungatagĩra mau mĩgũnda mationire. Ĩgĩũka ya Moi mĩaka 24 andũ arĩa marĩ gĩthaka maririkanagwo mũthenya wa Jamhuri. Ĩgĩũka na ĩgĩthiĩ ya Kibaki taguo ya Uhuru taguo. Ĩno itũ ya Kenya Kwanza nĩ tũraugire nĩ tũkũgeria kũmaheithia gĩtĩo na njĩra ya mbere ya kũmaheithia gĩtĩo nĩ kũ make sure atĩ mũndũ warĩ gĩthaka wahũranĩire wĩyathi nĩ akũririkanwo. Ciana cia Mau nacio itarĩirie ũrĩa itũire na mĩtangĩko ta kwaga taito na gũikara mathikuota-inĩ thengia wa maithe mao kũnyita itemi rĩa gũkũra bũrũri kuma kũrĩ nyakerũ. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.